Makĩria ma atumia mirioni 6 gũkũ bũrũri-inĩ nĩo marahũrana na thĩna wa fistula. Fistula ĩrĩa yũĩkaine mũno harĩ atumia nĩ ya njĩra ya ũciari na ĩcũngagĩrĩrio nĩ gũtarũka kwa njĩra ya mathugumo rĩrĩa mũtumia araheo mwana, makĩria mwana angĩkorwo e mũnene gũkĩrũkia, ona kana mũtumia gũikara na ruo rwa kũgĩa mwana kwa ihinda iraya atamũkĩrĩte ũteithio wa ndagĩtarĩ. Ciĩga cia mũtumia cia ũciari cia thĩiniĩ cikahinyĩrĩrio nĩ ihĩndĩ rĩa kĩongo kĩa mwana na ihĩndĩ rĩa mũtumia. Ciahinyĩrĩrio makĩria ma mathaa 12, rĩu nyama icio cia mũtumia cia thĩiniĩ ikaga thakame, ciaga thakame igakua na karima gagatũrĩka. Ndariri cia mbere cia mũtumia kũmenya arĩ na thĩna ũyũ wa fistula arĩkia kũheo mwana nĩ kũremwo nĩ kũhingĩrĩria mathugumo, kũruta kĩhera kĩũru kuma njĩra-inĩ yake ya ũciari, kũremwo kũhingĩrĩria rĩera kuma nda-inĩ yake, kũgĩa wũimbo kĩĩga-inĩ gĩake gĩa gũthuguma na mũtumia kũgĩa na infection njĩra-inĩ yake ya mathugumo. Mathugumo na kĩoro ciumaga ũtukũ na mũthenya, igaitĩka na itingĩhota ona gũthambio kana kũhingĩrĩria ona hanini. Koguo mũtumia ta ũcio akoragwo na ihinda rĩũmũ mũno tondũ aikaraga akĩnungaga. Mũtumia rĩrĩa anyitwo nĩ thĩna wa fistula, kĩhera kĩrĩa kĩambagĩrĩria kuma njĩra-inĩ yake ya ũciari nĩkĩo gĩcũngagĩrĩra na njĩra nene atumia amwe kwĩyeherania na andũ, na hau nĩho mĩtũrĩre yao yambagĩrĩria gũcenjia. Ndangĩthiĩ kanitha kana thoko-inĩ kana ngwatanĩro cia atumia, ona ngari kũingĩra nĩ thĩna tondũ maita maingĩ mahĩtũkaga ũguo ũkona mũndũ anyita iniũrũ tondũ mũtumia ũyũ nĩ aranunga. Na angĩ makaria ũru makauga ũyũ ndethambaga, no matiũĩ kana ti kwenda gwake na ndangĩhota. Thabarĩ ya Nduta wa Nyambura ya kũhũrana na thĩna ũyũ wa fistula yambĩrĩirie thibitarĩ-inĩ ũyũ wa Thika Level 5 ũrĩa ũkoretwo ũgĩtabania ũrigiti wa tũhũ na njĩra ya gũthĩnjwo kũrĩ atumia arĩa marĩ na thĩna ũyũ. Ndambĩrĩirie thĩna ũyũ ndagĩa mwana, no ndaikarire kahinda karaihu mũno itakũmenya. Ndĩrekwĩte na mũrigo wakwa ndĩ wika tondũ ndĩronaga niĩ ndĩ normal, no ndĩrona he ũndũ andũ marangua. No rĩrĩa ndaimbire magũrũ rĩ, ndathiĩ he ndagĩtarĩ nĩguo ndamenyire ndĩna kacoro na rĩu ngĩkorwo nĩndagĩa thĩna ngoro yakwa tondũ nĩndanjia rĩu nginya gũikara kũraihu na andũ, nĩ ndĩrona ona ndirendekana yani. Na o ta mũtumia o wothe wananyitwo nĩ fistula, kũgĩa meciria kondorita, kũremwo gũtukana na andũ, nĩ mamwe ma mathĩna mũtaaramu ũyũ aratwĩra manyitaga atumia aya, na aingĩ matũngagio kĩgirĩko nĩ andũ arĩa maraikarania nao na njĩra ya gũcukwo kumana na kĩhera gĩkĩ, kũnyũrũrio, ihiko kũharagana, kũigwo keheri-inĩ gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Ta rĩu mwana wakwa rĩ, nĩ ũgũkora ndaranyitwo, nĩ ũrerwo ah, huyu mtoto umemwangalia ama amekojoa ama ananuka kama mama yake. Okorwo nĩ ciana iria namaga ũkaigua mũndũ auga mimi nimeshukwa smart ũthishukwa nani, ah huyo hawezi nishuka. Nona ũngĩ agathiĩ akera mamu wao, eh niĩ ndinaigua mũtumia ũcio akĩnungaga. No naigua niĩ nyumire nyũmba ndĩthambĩte wega ona nĩ ngwĩ perfume at least ngorwo fresh, no ndĩrakora bado by the end of the day rĩ, ndirĩ fresh. Atumia aingĩ maita maingĩ nĩ maingatagwo mĩciĩ yao tondũ ona arĩa maraikarania nake matiraerewa ũyũ nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Na atumia ta acio makoragwo na stress nyingĩ mũno na ona depression ona meciria ma kwĩyũraga. Nyambura ũrĩa ũrĩkĩtie kwamũkĩra ũrigiti na akainũka gwake itũũra-inĩ rĩa Mathare gũkũ Nairobi, agatũcorera mbica ya ũrĩa atũngĩtio kĩgirĩko nĩ andũ arĩa mamũrigicĩirie, arĩa matataũkagwo atĩ nĩ thĩna wa fistula arĩ naguo, ũndũ ũrĩa watũmĩte onake gũtua matua marũrũ ta kũnyua njohi nĩguo kweheria meciria ma thoni iria acemanagia nacio. Niĩ ndireigua ngĩnunga, niĩ ndĩ sawa tondũ ndĩramenya ndĩ mũtheru, hygiene yakwa nĩ ndutire wĩra nayo. No kĩmwĩrĩ rĩ, ndiramenya hena thĩna ndĩ naguo wa mwĩrĩ. Ngarigwo ai, ũcio nĩ wa mbere, wa kerĩ ngarigwo ai. Na niĩ ona nginya ndenungĩra ndiraigua ngĩnunga no ndahĩtũka nĩ ũrona andũ nĩ maranyita maniũrũ, ũkona mũndũ nĩ eka ũũ yani nĩ a pretend kaũndũ no ndũramenya. Akĩamua aikarage nyũmba e ika, akĩamua kũnyuaga njohi. Nganyua, ngatũmĩra mĩhandarati rĩu niĩ ndirĩ kĩndũ ndĩramenya we ona wanyona we nyona no. No kuma athondekwo na thĩna ũyũ wathira, arauga mũtũrĩre wake nĩ wambĩrĩirie kũgarũrũka na ona andũ a itũũra makambĩrĩria gũcenjia muonere wao harĩ we. Ta thaa ici nyumĩte kũrĩ arata akwa, he handũ angora nĩ rĩa mũno agere, no rĩu ndĩrona nĩ aracera nginya nĩ arageithio nĩ andũ nja na aka embrace andũ wega biũ. Ndĩ sawa akũhona na kĩmwĩrĩ na kĩigua ndĩ mũtumia rĩ, ona tũkuo twakwa ndĩratũrĩte ndĩtũteanĩtie ngarigwo ndĩrekĩra ngerekũ rĩ, ndĩrona ngĩtũrutaruta ngaharũkia nga swing na ngeigua ndĩ sawa na ngaria na andũ wega na ngaga makoro ma kũrakara. Rĩu ndirĩ nginya na marakara marĩa ndĩraigua ndakarĩte. Nĩ kũrĩ atumia tũremagwo nĩ gũthondeka tondũ nĩ mathũkĩte biũ. Ũndũ ũngĩ ũkoragwo na atumia aya mena fistula, tondũ rĩu nĩ marona nĩ maraita mathugumo, matinyuaga maĩ, maga kũnyua maĩ magathũkia higo ciao. Ũrigitani wa mũrimũ ũyũ ũkaga na njĩra ya gũthĩnjwo na gũtumwo njĩra ĩno ndarũku, ona gũtuĩka harĩ arĩa matakoragwo matarũkĩte mũno mabataraga o kũrũmĩrĩra mawatho ma ndagĩtarĩ ta kũrĩa wega na kũnogora mahĩndĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩguo kĩronda gĩkĩ gĩkehonia. Thabarĩ ya Nyambura na thĩna ũyũ wa fistula no wĩira atĩ mũtumia o wothe ũrĩ na thĩna ũyũ no arigitwo na mũtũrĩre wake ũcokererie o ta mũtugo. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ itũũra-inĩ rĩa Mathare thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nairobi, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ.